Kamĩtĩ ya bunge-inĩ ya Kitui ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ĩyo gũthũrima ciĩgiĩ gĩkĩro kĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mũingĩ gũteta kwaga gũtungatwo nĩ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ na atĩ ona thibitarĩ-inĩ gũtirĩ ndawa. Dawa ni shilingi 300, dawa moja 100, nyingine 200. Na ukamlipa? Hata zimeandikwa kwa kadi. Na ukamlipa yeye? Yeye mwenyewe. Na receipt? Haikuwa na receipt pale emergency. Okay. Huyo mtoto alikaa pale kama karibia masaa mawili. Sisi tukatoka tukaenda pale kwa gate, hata ukiuliza askari pale tulikaa pale mpaka saa 12. Hata mtoto alikuwa na ile ndani ya drip. Nikatoka naye maana sina la kuponya, nikaenda kule Kiunda Kini. Niliambiwa hapa juzi last week nilileta mgonjwa ako na shida ya kichwa. Nikaambiwa hapa hataweza kusaidika. Thutha wa gũthũrima thibitarĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo makĩria iria nene, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩte na riboti ĩgiĩ ikĩro njũru cia ũgima wa mwĩrĩ Kitui. So we have a problem of contractual staff na casual staff. They have not been paid for the last 4 months. Ni Kitui General Hospital ambapo walipata Jumamosi madawa peke yake. Huko kwingine hamna madawa. Hiyo ndio ukweli. Kamĩtĩ ĩno ĩrauga ona arigitani arĩa mararuta wĩra rũhonge-inĩ rwa kũrigita arwaru a COVID-19 matirũmbũĩtio ũrĩa kũbatiĩ. Watu wamekufa na COVID Kitui wengi. Mnajua kesi ya last week ilikuwa mbaya zaidi. Serikali ilitupea last financial year 420 million. Ambazo badala ya kutengeneza ICU, IDU hamna. We have given a health ministry a substantive budgetary amount which is close to almost a half of the budget. So there is a problem of budget implementation. Amwe a arĩa magĩte gũteithĩkĩra moko-inĩ ma arigitani ona gũkĩrĩ ũguo marauga ũgũta na thieya wa arigiti no ti ũgondereru wa thirikari ya kaunti ya Kitui. Kile serikali imeandika watumishi, watu wa kusaidia watu kutoka chini mpaka juu. Na mtu akikuja hapa hana mtu wa kumsaidia. I think that's a problem with the workers. Maana wewe kama mtu mfanyikazi na ufanye kazi yako. Sasa serikali mpaka ikuje kusimamia ufanye. Nafikiri hiyo ni makosa. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Kitui Winfred Kitetu augĩte gũtirĩ na mĩhĩnga o yothe rũhonge-inĩ rwa ũrigitani Kitui, akiuga kũrarĩ na ũnyihu wa ndawa kumana na ũgondereru wa rũhonge rũrĩa rwendagĩria thirikari cia kaunti ndawa rwa KEMSA, no rĩu mũhĩnga ũcio arauga nĩ weheretio na ndawa nĩ cianjĩrĩirie gũtwarwo mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.